Nĩ ndakũgeithia hwainĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ, mwĩroreri wa Karavĩceni ya Kameme TV. Mwĩhoko wakwa nĩ watindia wega wa ũmũthĩ. Nĩ mũthenya wa Jumaa kana Friday, mũthenya wa kiumia gĩkĩ. Nĩhoka atĩ kiumia gĩaku kĩrarĩ kĩega mũno makĩria. Ũratiriha kiumia, maũndũ maku maingĩ nĩ mathiĩ na mbere oro wega ũrĩa ũrabangĩte, na angĩkorwo henamo matanakinyanĩra, ndũkamake, tondũ kiumia gĩkĩ kĩngĩ kĩrĩ oho, na nĩgetha tũkorwo tũgĩthiĩ na mbere kwĩyaka horo ũndũ ũmwe tũgĩakaga bũrũri. Hwainĩ wa mũthenya ũmũthĩ nĩ mohoro tũra-inĩ gũkũ gwa Kameme TV, na tũtanambĩrĩria mũbango ũyũ wothe, twambe tũmenye mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie. We have today, for the first time, lost a medical doctor to the coronavirus disease. Igũtha kũrĩ rũhonge rwa ũrigitani, na nĩ thutha wa mũrigitani wa mbere kũhurũka kumana na COVID-19 gũkũ bũrũri-inĩ. Gũkũ andũ angĩ 8 magĩkua, nao angĩ 473 magĩkĩrwo mũkonde gũkorwo marwarĩte. Thirikari kũruta mũtaratara ũrĩa ũkũrũmĩrĩrwo nĩ arĩa marenda kũhikania kũgerera wabici ya mũnene wa watho, na kũrĩa rĩu marĩhũthagĩra rũrenda. Bamĩrĩ ĩmwe mwena wa Gĩthũrai ĩrĩa ĩkoretwo ĩikarĩte mĩaka 21 ĩtarĩ na ciana gwĩkora na ihinda iritũ rĩa kũrera ciana 3 iria marathimirwo nacio hamwe hamwe. Rĩngĩ ndakũnyita ũgeni, macio no matemo. Niĩ ngĩgũtereba njĩtagwo Kuria wa Gĩcimo. Tũgũkorwo tũgĩteithania na Cikũ Njũgũna, ũrĩa nĩwe mwathĩrĩri na njĩra ya ciĩko. Ngakwĩhoya ũkorwo ũgĩtwarana hamwe na ithuĩ, nĩgetha ũkorwo ũkĩmenya ũrĩa bũrũri waku watinda ũkĩgariũra. Na no wega ũkorwo ũkĩaranĩria na niĩ. Njĩra citũ ciothe cia kwaranĩria rĩu nĩ hingũre. Njĩra weekend yaku ũmĩbangĩire atĩa kwambĩrĩria na rĩu. Tũkĩambĩrĩria nĩ atĩ minista wa ũgima wa mwĩrĩ gũkũ bũrũri-inĩ, Mutahi wa Kagwe, rĩu nĩ acakaĩte gĩkuũ kĩa ndagĩtarĩ ũmwe ũrĩa ũĩkaine ta Dr. Disa Dorin, ũrĩa ũrahurũkire na ũrarĩ ũrĩa ũrarĩ mũrigitani thĩinĩ wa thibitarĩ wa Nairobi South, na kũrĩa arakuire, na ũũ nĩ kũrũmĩrĩra mũrimũ wa COVID-19. Akĩrigita kana ndagĩtarĩ ũyũ ararigitaga arwaru na ararĩ hamwe na ndagĩtarĩ 292 arĩa makoretwo makĩrigita arwaru a mũrimũ wa COVID-19, no arahota gũkorwo akĩhotererio nĩ mũrimũ ũyũ. Na ta ũrĩa Mwaũra wa Gunya aratũtarĩria, nĩ atĩ ũmũthĩ nĩguo bũrũri wa Kenya twandĩkithia namba nene ya arwaru arĩa manyitĩkanĩte na mũrimũ ũyũ, gũkũ tũkĩandĩkithia andũ 473. Itu rĩa kĩeha na maithori nĩ rĩgũmĩire rũhonge rwa ũrigitani bũrũri-inĩ nĩ kũrũmĩrĩra gĩkuũ kĩa ũmwe wao kumana na kũrwara mũrimũ wa COVID-19, na ũrĩa arwarire arĩ wĩra-inĩ wa kũrigita arwaru a mũrimũ ũyũ. Ndagĩtarĩ Doreen Lugariki ararĩ mũrigitani thibitarĩ-inĩ wa Nairobi South mwena wa South C gũkũ Nairobi, na arakoretwo akĩrigitwo mũrimũ ũyũ thibitarĩ-inĩ wa Aga Khan kuma mũthenya wa mwambĩrĩrio wa kiumia gĩkĩ mbere ya kũhurũka gwake kĩroko kĩa ũmũthĩ. We have today, for the first time, lost a medical doctor to the coronavirus disease. I'm deeply saddened by this, particularly so because she contracted the virus while working to save lives of others who had contracted the virus. I have spoken today to her family, I've spoken to her father, I've spoken to her two sisters, Caro and Rachel, and once again, I just want to say that it is a sad day for us in healthcare. Lugariki, ũrĩa nĩ nyina wa ciana 2, ahurũkire arĩ na ũkũrũ wa mĩaka 39, na ararĩ ũmwe wa arigitani 292 arĩa makoretwo makĩrigitwo mũrimũ ũyũ thutha wa kũũgĩa marĩ wĩra-inĩ. 160 arĩ atumia, rĩrĩ 132 nĩ arũme. The rest of the people, healthcare workers who are under care are doing well, and we hope and pray that they shall make full recovery. It is always painful when life is lost, but even more painful when it is a front-line worker, and more so when it comes on the line of duty. Ũmũthĩ nĩguo bũrũri wandĩkithirie namba ĩrĩa nene mũno ya ikuũ cia mũrimũ wa COVID-19, thutha wa andũ 8 gũkua, na gũkinyithia namba ya ikuũ cia mũrimũ ũyũ bũrũri-inĩ 181. Ciĩgiĩ namba ya arwaru erũ a mũrimũ ũyũ, o rĩngĩ bũrũri nĩ wandĩkithirie namba ĩrĩa nene mũno ya arwaru a COVID-19. Arĩ arwaru 473 kumana na ithimi cia andũ 6979, ũndũ ũrĩa ũkinyithĩtie namba ya arwaru othe bũrũri-inĩ 9488. Once again, 324 are male, while 149 are female. The youngest is 1-year-old infant, while the oldest is 90 years old. Harĩ ndũmĩrĩri ya o mũthenya ĩgiĩ COVID-19 ĩrĩa ũmũthĩ ĩrekereirio kuma kaunti ya Kilifi, namba ya arĩa mahonete ningĩ nĩ yongererekete nginya andũ 2733 thutha wa andũ 76 kũheo rũtha ũmũthĩ thutha wa kũhona mũrimũ ũyũ. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaũra Wagunya. Hingo ciothe ngwĩraga njĩra njega ya kwĩgitana na mũrimũ ũyũ no kwaga kũũgĩa, na nĩgetha ndũkaũgĩe ndũkariganĩrwo nĩ mĩtaratara ĩrĩa yothe thirikari ĩtũhete, gwĩthamba moko, gwĩkĩra mask oro ũndũ ũmwe na gũsanitize na gũikara haraihu na andũ, na to nginyagia ume nyũmba. Angĩkorwo ndũrĩ na ũndũ wa gũthiĩ gwĩka na kũu nja, to nginya ume nyũmba nĩgetha twĩgite na mũrimũ ũyũ wa COVID-19. Tũgĩthiĩ na mbere, kũrĩ na hahũ ĩgũmĩire aikari a itũũra rĩa Elbagon kũrĩa mwena wa Moro kaunti-inĩ ya Nakuru, nao nĩ thutha wa andũ 23 a thukuru ĩmwe gwĩkĩrwo mũkonde gũkorwo na mũrimũ wa COVID-19. 17 arĩa kana harĩ acio nĩ aruti a wĩra a thukuru ĩmwe mwena ũcio, na mũingĩ rĩu ũkĩũria arĩa makoretwo magĩkuruhanio na ndeto ĩno oro ũndũ ũmwe na thukuru ĩyo gũkorwo ĩkĩhingwo mĩhang'o yothe. Gũkĩrĩ ũguo, thirikari ya kaunti ya Nakuru nĩ yugĩte atĩ nĩ ĩrethana na arĩa othe mangĩkorwo makuruhanĩte na acio mekĩrĩtwo mũkonde gũkorwo na mũrimũ ũyũ. Mũingĩ wa Turi wa Rubaga gĩcigo mbunge kĩa Moro kaunti-inĩ ya Nakuru rĩu ũraikara na hahũ ya kũnyitwo nĩ mũrimũ wa homa ya COVID-19 thutha wa andũ 17 kuma thukuru wa kĩmabũrũri wa St Andrews Turi kuonekana na mũrimũ ũyũ mũthenya wa ira. Maugĩte kwa ihinda iraya makoretwo marĩ itari-inĩ rĩa andũ arĩa makoretwo makĩoya mũrimũ ũyũ na mũhũthia, makiuga gũtirĩ mũndũ moĩ wananyitwo nĩ mũrimũ ũyũ. Tunasikia corona iko mbali, lakini saa hii iko hapa kwetu St. Andrews. Tunahofu kusikia kwamba hapa St. Andrews kuna wagonjwa walipatikana na hii ugonjwa ya corona. So kwa hivyo kama gava usaidizi tu, kuna watu wanafanya kazi huko na sisi kama wakaji hapa huwa tunachanganika nao. Gũkĩrĩ ũguo, rĩu nĩ mathingatĩte aruna ao kuoya mũrimũ ũyũ na ũritũ ũrĩa wagĩrĩire, na oho gũthingata mĩtaratara ĩrĩa thirikari ĩgathĩkĩte kũgerera ministry ya ũgima wa mwĩrĩ. Tungeomba serikali tusaidie, itupe maji kwa stage. Hatuna maji kwa stage. Enyewe tulichota maji Kathege tukachoka, hatuna maji kwa stage. Kwa hivyo tungeomba serikali itusaidie, kwa sababu tuna hofu na hatuwezi kaa nyumbani, kwa sababu hata hatuna kazi ingine tuweza fanya. Ningĩ nĩ mathingatĩte maabitha a borithi gũkorwo mũhari-inĩ wa mbere gũtigĩrĩra mĩtaratara ĩno nĩ yathingatithio, kuona ona ngari cia ũkui wa mũingĩ mwena ũyũ ikoretwo igĩkua andũ makĩria ma arĩa thirikari yathĩrĩire. Most hata wengi tunakaa na wao huku, tunabebwa na wao, magari ni moja. So hii kitu tunataka tupimwe. Rĩu aikari aya nĩ maikĩtie rĩtana kũrĩ thirikari nene gũtigĩrĩra mĩhang'o thukuru-inĩ ũyũ nĩ yahingwo kaimana, ũndũ ũmwe na kũrĩ thirikari ya kaunti ya Nakuru kũhuhĩra ndawa taũni-inĩ ya Moro, na oho gũtabania ithimi cia andũ kĩmumu nĩguo gwĩthema ũtambia wa mũrimũ ũyũ kũngĩtuĩka kwĩna andũ mwena ũyũ mangĩkorwo manyitĩtwo nĩguo. Tungeuliza kani kwa uwezo na uwezekano waweze kani kupimwa, ndio hata sisi tuache kukaa na uoga, juu tuko na uoga kaa sisi watu wa boda. National government ikuje ipulizie eneo hii dawa, kama ni maji, mambo ya sanitizer, na pia sana sana hii shule ifungwe kwa sababu hapa kuna shida, hapa hii ni dangerous iko area hii. Kũgerera ndũmĩrĩri-inĩ ĩrĩa ĩrekereirio nĩ rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ kaunti-inĩ ĩno, mĩhang'o ya gwethana na arĩa mangĩkorwo makuruhanĩte na arĩa arwaru nĩ ĩthiĩte na mbere na kũnyitithio thing'a. Gũkinyĩria na rĩu andũ 111 nĩo marĩ na mũrimũ ũyũ kaunti-inĩ ya Nakuru, rĩrĩ 29 ao maigĩtwo keheri makĩonania gũkorwo na ndariri cia mũrimũ ũyũ. Ngĩribotera Kameme TV kuma Turi wa Rubaga gĩcigo mbunge kĩa Moro kaunti-inĩ ya Nakuru, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangũi wa Ndirango. Na andũ aitũ rekei ndĩmũririkanie nĩ wega tũkorwo tũkĩgita na mũrimũ ũyũ nĩ waigua wĩkuo. CS nĩ wona akĩkĩra mũkonde gĩkuũ kĩa mũrigitani ũmwe, koguo twĩgitĩre biũ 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 mũrimũ ũyũ ndũkae gũtũnyita ta rĩu ũguo kũrahingũrirwo, wahota gũtamba ta mwaki wa gĩthaka twaga kwĩgitĩra. Koguo nĩ wega twĩgitĩre na tũtikambie gũteng'era icagi-inĩ kana atĩa? Ĩni aya, ngwĩhoka no ũrathiĩ na mbere ũgĩtwaranaga hamwe nani na no ũratwĩrorera. Thiĩ na mbere na kũnyandĩkĩra kũhĩtũkĩra njĩra citũ ciothe ũkĩnjĩraga hwainĩ waku ũhana atĩa, nĩ ngũkorwo ngĩthoma ndũmĩrĩri ciaku. Tũgĩthiĩ na mbere rĩu, wandĩkithia wa ihiko rĩu ũrĩtabanagio kũhĩtũkĩra renda-inĩ cia ũkinyanĩria gũkũ bũrũri-inĩ, kũringana na CAS ũrĩa wa wabici ya mũnene wa watho gũkũ bũrũri-inĩ, ũhoro ũrĩa anĩrĩire mũthenya wa ũmũthĩ akiuga atĩ endwa rĩu marĩbataraga kwamba kwĩyandĩkithia rũrenda-inĩ oro ũndũ ũmwe na gwĩka marĩhi mothe mbere ya gwĩkinyia wabici-inĩ hĩndĩ hingo ya ũhiki. Kũringana na mĩhang'o kana mĩhang'o ĩno ĩrambĩte kũrũgamio nĩ ũndũ wa namba nene ya andũ arĩa marakoretwo makĩenda gũthiĩ nĩgetha kwĩyandĩkithia ihiko thĩinĩ wa wabici ĩno, no rĩu nĩ ũndũ wa COVID-19 mĩtaratara ĩno mĩerũ nĩkĩo ĩrutĩtwo nĩgetha Kenya mathiĩ na mbere na kwĩgitĩra. Jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Kĩoneki kĩa arĩa marendete kũnyitithanĩria ũhiki wa kũgerera wabici ya mũnene wa watho kĩrahanĩte ta kĩngĩringa ihiga thutha wa thirikari gwathana kũhingwo kwa mĩhang'o ya wĩyandĩkithia wa ihiko mweri-inĩ wa gatano mwaka ũyũ, kũrũmĩrĩra kĩmumu kĩnene kĩa andũ kwĩyumĩria magĩbatara ũtungata ũyũ, no gũgakorwo gũtarĩ na mũtaratara wa kũgirĩrĩria gũtamba kwa mũrimũ wa COVID-19. Kũringana na mũtabarĩri wa mĩhang'o wabici-inĩ ĩno Winnie Guchu, endwa 2551 nĩo makoretwo meyandĩkithia mũira kũrũgamio kwa mĩhang'o ĩno, na no 700 metĩkĩrĩte gũtĩria magongona mao ma mohiki kumana na kĩng'ũki gĩa COVID-19, nao 1841 matirĩ na ũma kana nĩ magũthiĩ na mbere na mohiki. We hope that a lot more people can be able to postpone so that we are able to manage the numbers. We have seen that the numbers have gone higher from yesterday's report from the Ministry of Health. The numbers are going higher, and therefore we need to be much, much more careful here as we conduct these marriages. So for this reason, we were able to get the Ministry of Health to come and inspect our premises and to be able to understand how we run the services of marriage here. No ona kũhana oro ũguo, thutha wa ministry ya ũgima wa mwĩrĩ gũthũrima wabici ĩno na gwĩtĩkĩria mĩhang'o ĩno gũcokereria, nĩ kũrĩ mawatho magathĩkĩtwo ta marĩhi ma motungata maya marĩrĩhagwo kũgerera rũrenda. Nĩguo gwĩkinya wabici-inĩ ici, endwa nĩ marĩbataraga marũa. Endwa marĩtĩkagĩrio wabici-inĩ ici o mũthenya wa ũhiki. Tirĩ mũndũ ũrĩtĩkagĩrio gũkũ atarĩ na irembeko. Andũ matakĩrĩte atano nĩo marĩtĩkagĩrio magongona-inĩ ma mohiki gũkũ, na endwa maga kũrũmĩrĩra mĩtaratara marĩambagĩrĩria wĩyandĩkithia werũ. Some couples may not be able to get the date that they want because we have to regulate the number of marriages that are taking place in a day so that we are avoiding a lot of interaction. Currently, we are only conducting 2 marriages per day because we have to clean up the surfaces, we have to sanitize the place before another marriage takes place. Kuma rĩrĩa kĩng'ũki kĩa mũrimũ wa COVID-19 kĩaingĩrire bũrũri-inĩ, magongona ta ma mohiki makoretwo mategwĩtĩkĩrio, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie amwe a endwa gũkanja mohiki mao, nao angĩ magatabania magongona maya kũgerera mĩtambo ya kĩrĩu. Na rĩu hihi kũhingũrwo kwa mũtaratara ũyũ mwerũ kwaya kũhũthĩria amwe a endwa makanyitithanĩria ihiko ciao. Now we are able to do 2, but very soon, because of the backlog, we'll have more than 2. So we are in the process of looking at alternatives so that we are taking the marriages outdoor, so that we have 5 registrars of marriages, 5 councils who can conduct marriages. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Maina. Ũguo nĩguo kũrĩ na he nyanake ya kũrĩa Murang'a, mũrata wakwa ndarĩ ndũgamĩrĩre ũhiki anga mweri wa kana wa Ng'ang'a wa Richard. Aya, ndwa maũndũ ma corona na maũndũ matiganĩte, mwanake ũcio tũmũigĩte o hau ĩĩ nginya tũkĩambe tũkĩarĩre wega, no nĩ tũreciragia tũkiuge ũrĩa gũgathiĩ. Nyambe njikĩrie oro hanini. Ndĩracokereria thĩinĩ wa mohoro maitũ ma Kameme TV. Maya nĩ mohoro ma Kameme TV. Last week ilikuwa noma. Jumatatu tuliuzia Catherine Willeta bidhaa tatu kwa shilingi 470. Jumanne tuliuzia Benson Murigi Waiti bidhaa tatu zingine kwa shilingi 172 pekee. Na Alhamisi tuliuzia Awor Hawala zaidi ya bidhaa 11 kwa shilingi 438. Na Ijumaa tuliuzia Pascal Buhuru Mutuli kwa shilingi 666. Usingoje, weka bidii yako leo uboreshe wiki yako. Tembelea tovuti howlow.co.ke ama paybill number 777892 kwa account number, weka bidii yako halafu KTV. Harakisha, tuma shilingi 20 sasa. Auction inafunga hivi karibuni. How low can you go? Drawer runners, lippings, chrome pipes na ingĩ nyingĩ. Aya no o distributors a taps na indo ciothe cia maĩ kuma kambuni ĩhotanĩire ya Lari. Deliveries nĩ bũrũri mũgima. Macerere Kariobangi Light Industries, Kamunde Road, hakuhĩ na petrol station ya Shell. Namba nĩ 0791889470 kana 0710752771 kana website www.supercourtinvestment.co.ke. Supercourt Investment Limited for legendary performance. When the world changed, it made us go back to the simple joys and love the little things even more, like serving up your best, eating together, and sharing more. Now, oh, we'll take nothing for granted. And always remember to taste the simple joys. Coca Cola. Taste the simple joys. Maya nĩ mohoro ma Kameme TV. Na thengio mũrori wa Kameme TV nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũtwarana hamwe na ithuĩ tũthiĩ na mbere na gũkũmenyithia mohoro-inĩ maitũ, na nĩ ndĩrakena mũno tondũ nĩ ndĩrona ndirĩ woika, nĩ ndĩrona ndũmĩrĩri ici ikĩingĩra kũrĩa gwa Facebook ya Kameme TV Kenya, nĩ ndĩrona kũrĩa gwa 2118 oro ũndũ ũmwe na kũrĩa gwa Twitter at Kameme TV Kenya at Gĩcimo Joseph 1 ũkĩnjĩra weekend yaku nĩ njega. No tũtanathiĩ na mbere twambe tũthiĩ kũrĩa mwena wa Gĩthũrai, na kũrĩa bamĩrĩ ĩmwe mwena wa Gĩthũrai gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi nĩ ĩrathimĩtwo na ciana ithatũ cia tũhĩĩ, na ũũ nĩ thutha wa gũikara gwa kahinda ka mĩaka 21 matarĩ maheo mwana. Gũkĩrĩ ũguo bamĩrĩ ĩno nĩ ĩkenereire kĩrathimo gĩkĩ, no ona thutha ũcio matinagĩa na ihinda rĩa gũgĩkenerera wega, kuona rĩu nĩ marakaya kuona mĩhuko yao ndĩngĩmareka gũkorwo makĩhotanĩria ciana ici ciothe cirĩ hamwe. Kũrĩ ũguo bamĩrĩ ĩno rĩu nĩ yũrĩtie andũ a wendi mwega gũkorwo makĩingĩrĩra na kũmateithĩrĩria nĩgetha mahote kũrera twana tũtũ twao tũtatũ ta ũrĩa Nduta wa Nyuthe aratũtarĩria. Lolo mwana tiga kũrĩra. Ĩkoretwo ĩrĩ thabarĩ ya mĩaka 21 kĩhiko-inĩ. John Gĩtobu na mũtumia wake Florence Makena kuma Gĩthũrai kaunti-inĩ ya Nairobi magĩkenerera ngwatanĩro njega, no ithenya rĩa kwaga ciana ihinda-inĩ rĩrĩ rĩothe ĩkoretwo arĩ igũtha kũrĩ o. Nimebeba almasi. Tata. Thutha wa mahoya kwa ihinda iraya, mũthia mũthia bamĩrĩ ĩno nĩ yarathimirwo na ciana ithatũ cia tũhĩĩ mwaka ũyũ, ũndũ ũrĩa wokire wĩ ta kĩrathimo kĩnene kĩrĩa kĩamagiririe maithori. Nĩ nkarĩte wiki-inĩ mĩaka 21 ntang'ana kũgĩa mwana, ntũrĩte ndumĩtwo nĩ ekũrũngĩtwo nthata. Nĩ ndĩracokeria Ngai ngatho mũno nĩ ũndũ wa gũtũrathima na ciana ithatũ cia ihĩĩ. Florence wa mĩaka 49 nĩ atarĩirie thabarĩ yake thibitarĩ-inĩ citiganĩte hatarĩ umithio, ũndũ ũrĩa wacũngĩrĩirie gwĩkĩrwo mũkonde atĩ ndakagĩa mwana kaimana. Kara mĩanka ĩu yonthe nthiĩte mahospitali mĩanya mĩanya ngĩtiritawa na sijawahi fanikiwa. Ndakinya Gita ndambĩria ikũ kwĩngwa nja nĩ aciari kinya baba mũkũrũ bakiugaga nthata ĩtiũmbokara kwao. Tũthiĩte thibitarĩ nyingĩ tũkahũthĩra mbeca nyingĩ Na finally Ngai aratũrathima na ciana ici. Ona gũkĩrĩ ũguo, kĩrathimo gĩkĩ gĩũkĩte o rĩrĩ kĩng'ũki gĩa COVID-19 gĩthiĩte na mbere na gũthinĩkania mũtũrĩre wa aingĩ. Bamĩrĩ ĩno ĩrĩ imwe wacio. Kwĩna mathĩna maingĩ, mara COVID, mara locust, mara nini, eh? Ona mũndũ ũrĩa ũrahotaga gwĩthũkũmĩra mbeca ciake akona kĩrĩa arona, lockdown, gũikara mũciĩ. John augĩte thĩna ũrĩa makũrĩire maitho nĩ mũkĩru kuona arutaga wĩra wa gũthiĩ na rori cia mĩrigo mabũrũri ma na nja, ĩndĩ rĩu aikaraga nyũmba nĩguo gũteithĩrĩria mũtumia wake. Kũgĩte changamoto nyingĩ tondũ nĩ ihinda inene rĩrakorwo ndeno nginya rĩu kũgeria kũrera ciana ngaigua nĩ ndĩrahinyĩrĩrĩka. Nditi ya ũreri nĩ makĩrĩte amu matirĩ na indo iria irabatarania kũrera ciana ici, rĩu magĩikia ikaya kũrĩ andũ a wendi mwega kũmateithĩrĩria na njĩra o yothe. Antethie tu uria Murungu akamumbithia ana ntina pampers, ntina nguo cia kubekira. Ngĩona mũicani andũ mangĩhota kũndeithĩrĩria kũrera, no gũcokeria Ngai ngatho mũno mũno mũno. Mũndũ ũngĩenda gũtũma ũteithio kũrĩ bamĩrĩ ĩno no ahũthĩre namba ici: bengi ya Equity nĩ 0 7 1 0 1 9 2 9 4 0 1 8 6, na kũrĩ namba ya M-Pesa ya Florence Makena nĩ 0 7 2 4 3 2 0 1 0 0, na kũrĩ namba ya John Gĩtobu ya M-Pesa nĩ 0 7 2 4 2 9 3 7 9 7. Mwĩhoko wao mũnene nĩ atĩ rĩu mũrigo wa kũrera ciana ici ndũkweheria gĩkeno ngoro-inĩ ciao gĩa kwaũrwo thoni cia mĩaka 21. Handũ-inĩ ha Kameme TV ngetwo Nduta Wanyuthe. Aya, mwana nĩ kĩrathimo na kenyo na kenyo nacio cioyanagĩra nda. Angĩkorwo nĩ wanyita namba ĩyo, ngwĩciria ona no ĩgũgĩkorwo harĩa ha Facebook, no wega wĩikie, gũtiramakania nĩkĩ, wega tũgĩikĩrĩrie nĩgetha bamĩrĩ ĩyo ĩkorwo ĩkĩrera twana tũtatũ. Ĩni tuĩka mũthamaki kauma harĩ kamwe ga tũu. Tũgĩthiĩ na mbere, tũthiĩ kũrĩa kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ na kũrĩa aikari a itũũra rĩa Milimani Caka gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kĩeni rĩu maraikara nĩ makaĩire thirikari, nao nĩ thutha wa iraca cia mahiga iria cikoragwo mwena ũcio gũthiĩ na mbere na gũthũkangia nyũmba ciao, rĩu ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie hathara nene kũrĩ aikari aya. Gũkũ nĩ mũciĩ kwa Thuku wa Kamonjo na mĩatũka ĩno ĩrĩa ĩrĩ nyũmba-inĩ yake yumanĩte na baruti iria ituthũragwo kũhũra iraca, na gũkinyĩria rĩu Kamonjo ndagĩte kũhũthĩra ciringi nuthu milioni cia gũthondeka nyũmba. Sisi wenyewe tumekuwa wagonjwa sababu zinatushtua usiku, unapata nini ugonjwa wa kushtuka usiku sababu inapiga, unaona kama ni bomu na nyumba yako inatingizika by the way. Oho augĩte ararĩ thibitarĩ kwa ihinda rĩa mĩeri 2 akĩrigitwo mũrimũ wa kũhũra ngoro ũrĩa wacũngĩrĩirio nĩ kũmaka kumana na mũrurumo mũnene ũrĩa umanaga na gũtuthũrwo kwa baruti ici, nĩ amu ene iraca matimamenyithagia rĩrĩa maratuthũra baruti icio. Pia mifugo yetu inaathirika sababu ya ugonjwa wa mapafu. Ukiona kama hapa niko na dawa za mapafu mingi sana za mifugo, na sisi pia mapafu yetu inaathirika. Ihinda-inĩ rĩu aikari aya nĩmacakaĩte nĩ mahiũ mao kũgũmĩrwo nĩ ndwari ya mahũri nĩ ũndũ wa rũkũngũ rũrĩa rumanaga na iraca ici. Ng'ombe zetu zimeisha, mbuzi zimeisha juu ya hiyo vumbi. Mary Muthoni nake agĩtarĩria ũrĩa njui ciake 50 ciakuire kũrũmĩrĩra gũtuthũrwo kwa baruti na mũrurumo mũnene, akĩongerera ũrĩa atumia aritũ makoragwo na ihinda rĩritũ. One thing hapa ni watu hawajui kupiga baruti. Hawa wanapiga pu, alafu inatoka juu, vumbi inaanza huko juu, mawe inatukuta hapa. Juzi ilikuja ikapiga hii nini mabati hapa, ng'ombe zangu karibu sitoroke. Rĩu marenda ene iraca icio maitage maĩ nĩgetha rũkũngũ rũrĩa rũmarehagĩra ndwari ya kũhaya hamwe na mahiũ mao ithire kaimana. Najua akimwaga maji hakuna shida. Hata walimu saa ingine walikuwa wanaweka hii, walimu wanaweka hii juu ya vumbi. Mwena-inĩ wake ũmwe wa ene iraca icio Joseph Macharia akĩregana na ũhoro ũyũ akiuga makoretwo magĩtwarithia na mbere mĩhang'o kwa ihinda rĩa mĩaka 30 na gũtirĩ makaya marĩ mamũkĩra megiĩ nyũmba kũgĩa na mĩatũka. Na hizi baruti tunatumia, they are not controlled. So zinatoa sauti, zina shake. Ukiangalia pande ya kwangu ya right hapa, hii estate inaitwa Milimani, kuna nyumba kama tano ambazo zimeharibika. Nĩ athiĩte na mbere na kuuga atĩ maabithaa arĩa mahĩtũkagia mĩako nĩ magĩrĩirwo gwĩka ũthuthuria gũkũrana kana mĩako ĩyo nĩ yarũmĩrĩire mĩtaratara ĩrĩa yagĩrĩire. Ihinda-inĩ rĩu akiuga atĩ nĩ wĩra wa rũhonge rwa marĩa matũrigicĩirie rwa NEMA gũtigĩrĩra ene iraca nĩ maita maĩ hĩndĩ ĩrĩa marathĩa kagoto. Ningeomba wenye crushers, the stakeholders wa hii crushers na wenyeji wa hapa na sisi viongozi tukae chini tuongee, tujue vile tutafanya. Kama sio hivyo tutasema wachukuliwe hatua. Ngĩribotera Kameme TV kuma itũũra rĩa Milimani taũni-inĩ ya Chaka gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kieni kaũntĩ-inĩ ya Nyĩrĩ, niĩ njĩtagwo Wahu wa Ngũgĩ. Kuma kuria kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, riboti ya Wahu nĩyo ĩgũkorwo ĩgĩtũithĩranĩria mohoro matũra-inĩ thaa ici thaa 1 na kĩndũ ndagĩka 20 na kĩndũ nĩ hau tũgũkinyia mohoro matũra-inĩ. No ndũkariganĩrwo mathaa ma thaa 3 tũgũkorwo tũgĩcokereria thĩinĩ wa mũbango wa mũtambũrũko wa mohoro, tũgũkorwo tũgĩkũrehera mangĩ maingĩ, na ningĩ haha nĩho ngwĩraga nĩ tũkoragwo tũkĩhungura kaunti citiganĩte, ũkamenya nginyagia kaunti yaku ũrĩa ĩikarĩte. Nginyagia hingo ĩyo thiĩ na mbere na gũkenerera tabarĩra cia Kameme TV. Niĩ njĩtagwo Gĩcimo tuma na Cikũ Njũgũna, ihinda rĩega. Arĩ mũigue mĩngũthi na mwendia wa nyama cia nyamũ cia gĩthaka Eburu makĩria ma mĩaka 20, no rĩu nĩ mũgitĩri wa marĩa matũrigicĩirie. Wahutia kĩhuti ũguo nyamũ hau ndĩngĩgera rĩngĩ nĩ ũndũ wa thamuni. Ona COVID-19 ĩthiĩte na mbere na kuongerereka, wagi wa maĩ wĩhumbĩte atumia a Eburu ta nguo kũrĩa maratharana maĩ ma ithima na nyamũ. Mbogo nĩ kũrĩ hiti cia mĩthemba mĩingĩ nginya ona nĩ kũrĩ cui. Rĩu ona tũthiĩte ũguo mũndũ akoragwo arĩ ona guoya. Ningĩ ũtũmĩri wa ndogo hiũ kũmithia mbeniko nĩ kĩguni kĩnene kũrĩ arĩmi mwena ũyũ. Nĩ ũndũ wa rũgano rũrũ na njĩra njithĩranu, nyitanĩra na Gĩtaũ wa Wanjikũ kwambĩrĩria gatano gaka nginyagia kiumia agĩkũrehera ng'ano cia Eburu. Nĩ gũkũ gwa Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Coronavirus COVID-19 is a respiratory virus spreading across the world. The infection is spread from droplets of coughing and sneezing of an infected person, touching or shaking hands, or being in contact with contaminated surfaces or objects with the virus. The signs and symptoms are fever, coughing, headache, body ache, difficulty in breathing.